Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 21 muhari wa 22 ikuga atiriri, ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩrana mĩena yothe, ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩrana mĩena yothe. Tuiguĩre tha tu. Na nikio riu turagwetera mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo. Ngai witu ndiagite wega no mwe wikite na gucokeria ngatho ni kugitira Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagite wega wikite amukirogoci ni wega wikite thĩinĩ wa Theophilus TV. Niĩ ndegete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha, ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa, ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrireirie gũtwarana nawe, ndĩrireirie gũgwathĩkĩra, ndĩrireirie gũkũigua, ndĩrireirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa Mathara iroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai ihũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane,
Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Kunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanetwo marĩtwo maingĩ, o mũndũ noguo ũrio wake. Ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra, ũrekĩrwo guoya mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ, tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno. Ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ, gĩtũkunũra ũkombo-inĩ, ti-therũ we mũkunoria. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona
kia bari na kia shera tondo we mokunoria ogekunoria Gideonia getweka chabanene akeroerera Isiraeli moveru yaweta mokunoria yaho yari kwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketu yaweta mokunoria yaho yari kwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketu matuko maingi nginya kinunga aratana ndothe mamuthikire makihuruka mukunoria ririo kire athire mbirira-ini agitana Lazaro akimukunoria kuria ria Ngai yaweta mukunoria yaho yari kwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketu yaweta mukunoria wana kunoria ndoige aria makuneketu wana kunoria ona meshie Ngai wana kunoria ndoige aria makuneketu wana kunoria iheo mwanya mwanya baba wana kunoria ndoige aria makuneketu mokunoria nowe na tondu wi mwega Ngai ndahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini uthererie meciria makwa ona uhuthirie murigo uria matitikanĩtie huthiria ngoro ĩno yakwa Ngai kigongona kia maundu maria mangikorwo igithugunda huthiria rurimi rwakwa ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ ndathirĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo ũkuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao makoragwo meharĩirie kũnina kũhurunja na kũharagania no nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre ruo rwa ngoro yakwa meciria makwa we nowe ũngĩhota kũrũmenya ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi we nowe ũngĩhota kũrũmenya na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ niĩ nĩwe ũhotanagĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa ti rĩtwa inene ndĩnarĩo ona ti ngumo ndĩnayo no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ ona ingĩkagerera ruo-inĩ ona ingĩkagerera mwaki-inĩ ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani ngĩkwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani Ngai wakwa Mwathani wakwa he roho wa ũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo na ndũkanareke roho wa ũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono
ndukanareke Ngai kigongona kia matu-ini wira uria wambiriirie na wira uria uhete moko-ini maya makwa unyitwo migwate ni uria muru. Ndambararia moko makwa na iguru, njui Ngai wakwa mwathani wakwa ni uruthagiriria moko ma Mũlawii, no kaigua gukaya na guthaithana gwake. Igua gukaya na guthaithana gwakwa mwathani, tondu ndiri undu nditigiirie ngoro-ini, ndiri undu nditigiirie meciria-ini, no Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndukareke wira uyu uhotomio ni ndaimono. Aria mohetwo ni mekuohorwo, na aria manyariritwo ni mekunyamarurwo. Aria ahinyaru ni ukumekira hinya, ni tondu we niwe utoranagiria andu aku. Ngai wakwa mwathani wakwa, giki no kiambiriria kia ruo ta rwa kurumwo. Ni ndiramenya wira ni mwarie na ni munene uria wihariirie guturathima naguo. Jehova muthamaki wa thamaki, ndahoya itugi iria uhete cia kunyitirira na mahoya ndukareke cinainio ni ndaimono. Itugi iria uhete cia kunyitirira wira uyu ndukareke inyitwo migwate ni Saitani. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndahoya kuiguĩrĩrwo tha niwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kunyitirira wira waku ni tondu wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndukae kũrora ũhũthũ wakwa mwathani, ndukae kũrora wonje wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Niwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Niwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jireh, tondu wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakuhoya ũndongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru. Ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio. Meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio. No we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ, no ũrĩa gwathana Ngai noguo ngwĩka. Ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itu. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondu wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makorwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu. We wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ. Muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera, ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra, nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu. Ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria, na matiagagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku,
arĩ ũthurĩte no kamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe nani. Thĩ ingĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage, ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩ nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ, nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩre nĩ thengio. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nyunaga maathani maku 10. Ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia. Ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku, tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. Ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ moĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
thayo mushayo nijayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ndakugeithia thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ndĩtwo Apostle Ruben na ndĩ mũhonoko. Mwathani agocwo mwĩrori wa Theophilus TV amaitwa makwa ngetwo Minister Kama the worshipper Ngai akahonokia na ndio ũmwe wa rũru rwake. Njĩtagwo Minister Lea. Njĩtagwo Njatha ndĩ mũhonoko. Njĩtagwo Sarah Wanjirũ na ndĩ mũhonoko. Njĩtagwo Peter ndĩ mũhonoko. Ndoka gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya marĩa twakorwo namo tarĩki 1 mweri ũyũ wa Dithemba. Ngai akũrathime ũgĩũka. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Njatha-inĩ ĩha Njatha-inĩ ĩ thĩinĩ wa Northern Bypass umĩte na Kawa West kana umĩte na Marũrũi no uge wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo kana Njatha-inĩ. Wakinya hau no woe tuk-tuk kana no woe nduthi ũmĩre kũigĩre kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩmwambararia tũkĩmũgoca na njĩra ya nyĩmbo na mahoya. Oho ndĩmũririkanie tugakorwo tukirikiriria thikũ citũ iria tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ 40 tugakorwo tukirikiriria mweri ũcio ũmwe tugakorwo tukirikiriria mahoya maitũ marĩa tũkoretwo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri na Bishop Rachel tugakorwo tukirikiriria muthenya ũcio tariki 1 mweri wa Dithemba kũrĩa Njatha-inĩ. Twamwelcome inyuothe na mũririkane mũtigatige ciana cianyu muke turekererie mahoya twĩ hamwe. Karibuni sana na Ngai wa muoyo aromũrathima.
hope nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩkĩo nĩ twarĩkia kũgomana, nĩ twagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũgomana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na nĩ tondũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũhoe hamwe, twĩtĩkie hamwe, tũthome kiugo hamwe, na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi. Wĩ harĩa ũrĩ hope nĩ wageithĩka ngeithi cia wendo wa Mwathani na ngeithi cia wendo wa Jesu witũ. Ũgeithĩke ngeithi ici cia wendo wa Mwathani, na wĩ harĩa ũrĩ ũnjĩre amen na ũnjĩre Mwathani agocwo, nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe. Tũtanambĩrĩria ũndũ wothe, rekei tũhoe nĩgetha hinya na ũnene wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Thayũ nĩ waku we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya nĩ waku na nĩwe ũtũranagia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtherio nĩwe Mwathani, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, na nĩkĩo ũkĩrekereirie harĩ ithuĩ nĩgetha twarie mũgambo waku. Hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũtwĩhokeire makorwo magĩtwĩrorera na magĩtũthikĩrĩria. Thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Hinya nĩ waku we ũtũraga muoyo na we ũgacĩrĩte mũno ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria haha nĩ maũndũ maimanĩte na kũrĩ we. Nĩ maũndũ Ngai kĩgongona kĩama mekũiguĩka thĩ yothe. Mũgambo waku ũkinyĩrĩre andũ aku mũthamaki wa thamaki, arĩa mohetwo mohorwo, arĩa marĩ ruo-inĩ mathenge ruo-inĩ, arĩa marĩ kĩeha-inĩ mathenge kĩeha-inĩ, nĩ tondũ nĩ mũgambo waku mekũigua. Ngai kĩgongona kĩama kunũra matũ maitũ nĩgetha tũigue na mũiguĩre wa kĩroho, na tũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku na mũgambo waku. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, harũrũkia hinya na ũtugi waku Mwathani. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki wa thamaki. Korwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe tũnyitanĩire nake hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa mũndũ wothe ũtwĩroreire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩretĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ we nĩwe ũthurĩte andũ arĩa ũkwenda makorwo magĩtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩ we mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ marĩa tũkwaria na marĩa tũkũigua nĩ marĩa ũharĩrĩirie, na marĩa ũkwenda makinyĩre kanitha waku ihinda rĩrĩ ndagĩka ino na ithaa rĩrĩ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, andũ arĩa matũthikĩrĩirie me moko-inĩ maku, nĩwe ũmetĩkĩrĩtie na nĩwe ũmathurĩte makorwo marĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai, na watinda na gĩkeno kĩa Ngai, na watinda wĩhokete Ngai, na nĩ wega gũtũra tũmenyereire maathani ma Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete gũkorwo tũkĩrĩ ho thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, gũkorwo tũrĩ ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na gũkorwo tũrĩ ho wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na maũndũ manene mekĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aingĩ, mĩtũrĩre-inĩ ya andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mataũkĩtwo wega mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ andũ mataũkĩtwo wega mũno nĩ mũgambo wa Ngai, kũrĩ andũ mataũkĩtwo mũno nĩ cioneki, kũrĩ andũ mataũkĩtwo nĩ iroto. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga kwaria nawe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ mahoya-inĩ, tũigue ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie na mũgambo ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, tondũ andũ aingĩ nĩ managa gũtaũkwo nĩ iroto cia Ngai na iroto cia andũ, na managa gũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai,
managa gũtaũkwo nĩ uge wa Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũtaũkwo nĩ uge wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Na nĩ ngwenda tũtaũkwo Ngai aragia atĩa mahinda marĩa andũ makomete. Ngai aragia atĩa mahinda marĩa andũ marĩ toro. Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ ũkaga akagũthagũtha andũ ake rĩrĩa marĩ toro magakoma na makerigwo. Tondũ andũ nĩ matuĩkĩte a kũrota iroto tofauti, andũ magatuĩka a kũrota iroto itiganĩte, na iroto ingĩ ikoragwo irĩ cia kũguoyohia. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae kũriganĩrwo Saitani arĩ wĩra-inĩ, na makĩria mahinda maya arageria gũcaria ona arĩa thingu kwahoteka. Twakoma nĩ tũrotaga iroto itiganĩte, na twakoma nĩ tũiguaga mĩgambo ĩtiganĩte. No nĩ ngwenda gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe ũthiaga toro, roho mũũru wa kuma kusimu ndũthiaga toro, roho mũũru wa kuma kwa ndaimono ndũthiaga toro. No we nĩwe ũthiaga ũgakoma nĩ tondũ maandĩko nĩ magwĩtĩkĩrĩtie, na kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai aheaga toro andũ arĩa endete. Ũguo na rĩrĩa ũrona ũkũrĩo nĩ toro ũria ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Rĩrĩa ũrona ũkĩaga gũkoma ũria wĩtanĩtie atĩa na Ngai waku, tondũ Ngai nĩ arekagĩrĩria toro kũrĩ andũ ake. Na wĩtĩkie nĩ arekagĩrĩria toro nĩkĩo ũkuona mũndũ ta Jakubu ndaiguaga thĩna kũrara heho-inĩ na gũkomera ihiga, na agathiĩ na mbere na kũrota na kũguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩhana. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu oima kwa mamawe Labani, aringia indo ciake mũkĩra ũrĩa, aikũrũkirio hau kĩanda-inĩ rũĩ-inĩ rũu, no ndagire gũkoma rũĩ-inĩ rũu, na ndagire kũrara akĩgiana na mũraika, na ndagire kuona kĩoneki kĩa Ngai, tondũ maandĩko moigaga onire ngathĩ yumĩte thĩ ĩgaturuma matu-inĩ, na ndagire kuona araika magĩikũrũka makĩambataga, na harĩa akomete ti handũ harĩ ha kũgocithia. Nĩ tondũ Ngai nĩ arekagĩrĩria iroto ciake, Ngai nĩ arekagĩrĩria cioneki kũrĩ andũ ake. Na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ona araika magĩikũrũka makĩambataga, akĩmenya handũ hau nĩ harĩ na hinya wa Ngai, na akĩmenya handũ hau nĩ harĩ na ũhotani wa Ngai. Na Ngai akĩmwarĩria ona akomete mahiga-inĩ, Ngai akĩmwarĩria ona akomete nja na akomete ngurumo-inĩ ya rũĩ kũndũ kwĩ heho mũno. Ona we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai ndekwaga gũkwarĩria, nĩ tondũ wa situation-inĩ ĩrĩo rĩ, andũ maneciria gũkoma wega nĩkuo gũtũmaga mũndũ arĩrio nĩ Ngai. Gũkorwo ũkomeire macuka ma goro, gũkorwo ũkomeire gĩtanda kĩa goro nĩguo ndĩrenda kuga. Andũ maneciria ũkomete nyũmba cia mahiga, hihi noguo ũngĩarĩrio nĩ Ngai. Andũ maneciria hihi ũkomete nyũmba thiminde wega, atĩ noguo ũngĩarĩrio nĩ Ngai. Ngai ndarĩ hĩndĩ atĩ angĩkwarĩria tondũ nĩ Ngai. Na Ngai ndarĩ handũ atangĩreka ũkome akĩenda gũkũhe ũhoro, kũhingũra matũ maya maku amekĩre ũhoro na amekĩre ndũmĩrĩri. Matũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekũigua mũgambo wa Ngai, ira tũraroraga ũhoro wa maitho, na matũ nĩ maiguaga Ngai na magathĩkĩra Ngai, ona rĩrĩa mũndũ akomete akerigwo. Mũndũ ũyũ wa Ngai wĩ harĩa ũrĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ndũkanakorwo wanacererwo nĩ Ngai ũtukũ ũkomete ũkerigwo. Rũcinĩ wokĩra kũringana na kĩroto kĩrĩa ũrotire kana kĩoneki kĩrĩa wonire, ũkambĩrĩria kuoha nĩ tondũ ndũrataũkwo. Ngai nĩ atũhete roho wa ũũgĩ na agatũhe roho wa ũmenyo, na nĩ tũtuĩragia kĩrĩra wega harĩ Ngai, tondũ na mũthamaki Nebukadinezaru rĩrĩa akomire, Ngai ndagire gũcerera matũ-inĩ make na akĩmũhe ũhoro. Na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka kĩriga kũrĩ andũ othe, ũgĩtuĩka kĩriga kũrĩ andũ arĩa othe mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni. O nginya mũthamaki akĩenda kũmenya ũhoro wa kĩroto kĩu, na akiuga nĩ ekwenda gũtaũrĩrwo kĩroto kĩu nerwo ũrĩa arotete. Warĩ ũndũ mũritũ. Aguothe na andũ arĩa ogĩ makĩaga kũmenya na makĩaga gũtaũkwo. No nĩ tondũ wa hinya na ũũgĩ wa Ngai, rĩrĩa arutire marũa na akiuga andũ othe ogĩ a Babuloni moragwo, mũndũ ũmwe waikaraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake wamũkuhĩrĩirie mũno, agĩetha Danieli na akĩmwetha na hinya mũno, akĩmuona na agĩthiĩ akĩmwĩra Danieli, mũthamaki nĩ arutĩte watho wa kũguoyohia na watho wa kũmakania, nĩ tondũ nĩ oigĩte andũ othe ogĩ a Babuloni no nginya moragwo. Ũguo Danieli ataranagĩrio na andũ arĩa ogĩ a thĩinĩ wa itũũra wa bũrũri-inĩ ũcio wa Babuloni. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega nĩ tondũ rĩrĩa Danieli aiguire mũgambo ũcio,
athire gwetha partner wake aria mahoithanagia nao, agithie gucaria mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego na makirara makihoya. No marara makihoya, Ngai ndagire kwariria Danieli matu-ini make. Uguo kiga kia matu gikihuthika na njira ya kuigua Ngai, ona riria mwiri uyu ungi ukomete, ona riria ciiga ici ingi ihurukite, na riria Danieli aiguire mugambo wa Ngai na Ngai akimwiguuriria uria kiroto kiu kiahanaga na uria kiroto kiu giatarie, akiguthuka muthenya uyu ungi rucini agithie kwi Nebukadnezaru. Danieli iguru ria matu make kuigua mugambo wa Ngai, iguru ria matu make kuigua hinya wa Ngai, gugituma nginya ahoi mihianano mahonoke moko-ini ma Nebukadnezaru, gugituma nginya arogi mahonoke moko-ini ma Nebukadnezaru, ni tondu matu make ni maiguire. Ira turaririe uhoro wa mundu gwitwo Paulo, turona maitho make ni monire mundu uiganitie witikio, maitho make na kuona gwake gugituma wonje thire thiini wa itura ria Lusitera. Na ithuĩ muthenya wa mũthĩ rĩrĩa twĩcirie ũhoro wa matũ marĩa maiguaga mũgambo wa Ngai na magakararia Ngai, andũ arĩa maiguaga Ngai akĩaria iroto-inĩ na cioneki-inĩ no makaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda, nĩ tondũ andũ nĩ manarota na magatũkũyana, andũ nĩ manarota na magataũrĩrwo iroto ũrĩa itarĩ. No nĩ ngũhoya Ngai wa igũrũ atũhe roho wa ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto, nigetha tutaukirwo na tumenyage mahinda uria matari na uria mahana, na nigetha tutikae kuhitithia ndungata cia Ngai iria aririo na mugambo wa Ngai, inengeretwo ndumiriri ya bururi kana ya kanitha, inengeretwo ndumiriri cia andu kiumbe, nigetha matikae gucererwo ni kumenya na matikage gutaukirwo na matikage gukinyia ndumiriri uria tari. Uguo Ngai ni egutuhe roho wa ugi, nigetha na riria twareherwo iroto tugataukagwo ni kiroto uria kihana na uria gitarie. Ni njui wanarota na ni njui wanatukanirwo, ni njui wanagia na kioneki na wanatukanirwo, na no nyende muthenya wa umuthi unyandikire kioneki kiria wanona hau, kiroto kiria wanarota hau gikakurituhira, na kingikorwo gitingiandikika wega, namba yakwa ya thimu ni ukumioya na no tukwaraniria kwa hinya wa Ngai. Ni kuri tutindite tukiaria nao, ni kuri twaritie nao na thimu hakuhi muthenya mugima, na ni ngocete Ngai wa iguru ni tondu wa mawiko maria Ngai ekite. Tutietinda tukiraha mothe, no Ngai witu ni ekite, Ngai witu ni ahotanite, andu ni maiguite mugambo wa Ngai, na andu ni meririirie guikara hari Ngai, na andu ni merutaniirie muno gutwarana na Ngai. Ni wega muno ni tondu muthenya wa umuthi gwenda tuthome maandiko thiini wa Atumwa 10 kwambiriria oro hau kamuraini ka mbere, nigetha umenye uhoro wa kwiyamurira Ngai, no menye uhoro wa gutaukwo ni Ngai, no menye uhoro wa kumenya Ngai. Na ni njui Ngai witu ni egwika maundu manene na ni egwika maundu ma utugi thiini wa ritwa ria Jesu. Kiugo kia Ngai ni Ngai na gutire hindi kingicenjia ona kana kigaruruke. Twi thiini wa Atumwa 10 na nituguthie na mbere, no uhoro uria ndirenda kwaria wi haria mbere hanini ni haria tutenda kuroga kiugo na kimwe kamuraini ga kenda, niho ndirenda niho ndumiriri itu igukorwo iri muthenya wa umuthi. Na no nyende we twi nawe na we twanyitanira nawe programu ini no ya mahoya mahwa-ini Theophilus TV online, account ini ya Bishop John Githire na Reverend Lecho wa Kuria. No nyende utwarane hamwe nanie na unjire hihi ni maundu mariku wanakorwo kiaririo ni Ngai, ni undu uriku wanaririo ni Ngai ukaga kuhingio kona undu ucio ni damage ni ekika, ni tondu wa kwaga gutaukwo na ni tondu wa kwaga kumenya. No nyende utwarane hamwe nani muthenya wa umuthi, na maundu maria Ngai witu ekundeithia ngwira ni ngukwira, maundu maria Ngai witu ekundeithia nguruta ni ngukuruta thiini wa ritwa ria Jesu. Na watuika wa guthikiriria utuike wa gwathikira mugambo wa Ngai uria utacenjagia ona kana ukagaruruka. Nyandikirwo uria wanarota hau kana undu uria wanakurituhira waririo ni Ngai kioneki-ini, iroto-ini, ni tondu riu twi kiiga-ini kia matu, na kiiga kia matu ona kio ni kiri wira uria kihokeirwo ni Ngai na ni kirutaga wira muritu muno. Thiini wa mwena-ini wa YouTube, Lucy Buru, welcome Bishop, tuned from Imara Daima. Please teach us more about the dreams, especially that involves dogs, snakes, cats and fish.
mtu anaogopa kulala sometimes juu ya uoga nĩ wega mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ũhoro ũyũ wa Ngai ndũrĩ kĩeha nĩ ũrĩ gĩkeno, na ũhoro ũyũ wa Ngai ndũrĩ stress nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Lucemburu nĩ tondũ wa kwaria ũguo waria. Andũ aingĩ nĩ marotete iroto ikamaritũhĩra, andũ aingĩ nĩ marotete iroto ikamagĩtĩra hinya, na wĩ kũu thĩinĩ wa itũũra rĩa Imara Daima andũ nĩ marotete na ũhoro wa ngui, makarota na ũhoro wa nyoka, makarota na ũhoro wa nyau nĩcio cats icio ciĩtagwo cats na fish. Mtu anaogopa kulala sometimes juu ya uoga. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrĩkomaga na nĩ mũrĩkomaga mwe thĩinĩ wa Mwathani, tondũ bata nĩ gũtaũkwo ũrĩa Ngai arenda kuga na ũrĩa God. Ngai akũrathime mũno. Pes Nyandia, praise God Bishop, well praying for us. No tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera Jennifer Kimani, na nĩndĩramenya Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega rĩtwa rĩa Jesu. Mother Kega tuned from Nyeri, Ngai akũrathime Muigai. Good evening Bishop, na niĩ ngakwĩra evening to you my sister. Matu-inĩ ĩgĩikũrũka ĩgĩũka Simon Nyagaki ono gĩtungata Ngai. Caroline Jerry, Ngai akũrathime. Charles Musiri, Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ndĩrenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matũmwo na twĩ ũhoro-inĩ wa kĩĩga gĩa gũtũ. Ira nĩ tũraririe ũhoro wa kĩĩga kĩa maitho, na kĩĩga kĩa maitho nĩ tũrarutirwo ono maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, na nĩ ũkũndirikania tũrathomete Atũmwo cigana na tũrakinyirie ha. Naho hau tũrakinyirie thĩinĩ wa Atũmwo ĩyo tũrakinyirie nĩ harĩ na ũrutani waho mwanya, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 10, na reke twambĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ kahora kahora nĩgetha ũnyite ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũtaũkwo nĩ rĩrĩa Ngai arakwarĩria, nĩ rĩrĩa mũgambo wa Ngai ũroka, na ũrĩ ũtaũkagwo atĩa na ũrĩ ũmenyaga atĩa, tondũ bata wakwa mũnene mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩ cioimĩra ciothe kiugo-inĩ, rĩrĩa akona ciothe nĩ cioimĩra nĩguo agakena, nĩguo akagoca, tondũ Jesu nĩ akoiga nĩ ndainũkia irĩithia matu-inĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo ũrĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na ũndũ wa gũtĩĩrwo Ngai mũno. Thĩinĩ wa Atũmwo 10 oiga atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ kũrĩa Kaisaria nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Korinelio, wathaga athigari 100 a mbũtũ ĩrĩa yetagwo mbũtũ ya Italia. Mũndũ ũcio nĩ eyamũrĩire Ngai, akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake othe, akaheanaga indo nyingĩ, agĩtugaga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Nĩ mũndũ wetagwo Korinelio, na mũndũ ũyũ nĩ eyamũrĩire Ngai na nĩ aheanaga indo ciake mũno, na agatuga kanitha wa Ngai, agatuga thĩni, na mũndũ ũyũ nĩ atũrĩte ekĩte ũguo atekũnoga. Mũndũ ũyũ nĩ arutaga indo ciake nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ arutaga indo ciake kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ arutaga wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire, na kĩheo kĩrĩa Kaisaria ahetwo, Korinelio ahetwo nĩ itũũra arĩ rĩa Kaisaria. Kĩheo kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Korinelio ahetwo kĩheo gĩa ũtungata wa gũtugana, na nĩ andũ aingĩ mũno manaheo kĩheo gĩkĩ gĩa gũtugana no makaremwo nĩ gũtugana nĩ tondũ wa roho wokarĩ ũrĩa ũikagio thĩinĩ wao nĩ Saitani, kana ona magĩtugana magatuĩka andũ a kwaria ũru. No Ngai witũ nĩ atũteithie, no menye ndũngĩheo kĩheo ta kĩa Bishop, ndũngĩheo kĩheo ta gĩa Sally Pritchett, ndũngĩheo kĩheo ta kĩa Pastor Grace, ndũngĩheo kĩheo ta kĩa Reverend Rachel. O mũndũ arĩ o wĩra ũrĩa akoragwo agaĩirwo nĩ Ngai. No iheo ici ciothe nĩ inyitanagĩrĩra nĩgetha ikarũgamia mwĩrĩ wa Kristo, na nĩgetha ikarũgamia wĩra wa Ngai. Mũndũ ũyũ ahetwo kĩheo gĩa gũtugana, narĩ mũndũ mũnene, narĩ mũndũ wathaga mbũtũ ya Italia, ũguo arĩ mũndũ wathaga rũrĩrĩ rũnene, narĩ mũndũ gwĩciria kĩrĩ ta gavana wa mahinda macio, na nĩ ehokeirwo kaunti ĩrĩa akĩhokeirwo ya Italia mahinda macio. Mũndũ ũcio nĩ eyamũrĩire Ngai na akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake, we hamwe na nyũmba yake matungataga Ngai na nĩ magocaga Ngai, na nĩ tondũ akĩrĩ o mũndũ mũtongu nĩ aheanaga indo nyingĩ na agatugana na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 3? Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe ta thaa 9 akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, akĩmuona o wega, agĩũka harĩ we, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani erogocwo. Korinelio, ngwĩciria nĩ ũrathikĩrĩria, tũtwaranĩte wega, nĩ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Korinelio. Thaa 9 cia mũthenya, Korinelio nĩguo imĩrĩirwo nĩ Mwathani, nĩ mũraika wa Mwathani,
na mũraika ũyũ wa Mwathani ũka kũrĩ Kornelio rĩ, tondũ mũraika wa Ngai ndoragia njĩra, tondũ Ngai ũrĩa ũtũmanaga kũrĩ ithuĩ nĩ akoragwo akĩmenya irima rĩrĩa angĩruta Bishop John Gĩthire. No ti ũtũmwo nĩ Ngai ũcoke wambĩrĩrie gwetherera ũrĩa ũgũka kũnyona. Ti ũtũmwo nĩ Ngai kũrĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta ũcoke wambĩrĩrie kuga wonio na ũtwarwo. Ngai ũcio nĩ agũturĩre njĩra tondũ nĩ Ngai, na gũtirĩ irima atangĩruta mũthamaki, na gũtirĩ irima Ngai ũyũ atangĩruta wĩna ndũmĩrĩri yakwa. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Kornelio ona thaga mbũtũ nene ya Italia, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ ahoyaga Ngai hingo ciothe, na nĩ aheanaga, na nĩ atuganaga, nĩ ekanaga maũndũ mega ma kũgocithia Ngai. Mũthenya ta thaa kenda ahurũkĩte nyonaga ta akorirwo arĩkia kũrĩa ranji, ahurũkĩte akĩona igũrũ rĩhingũkĩte, akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, na mũraika ũcio wa Ngai oka ndahĩtanirie kana ndahĩtithirie agĩthiĩ harĩa atatũmĩtwo, tondũ mũraika wa Ngai ndahĩtithagia. Tigai ũrĩa mũhenagio nĩ anabii mathara atĩ nĩ warĩ na kĩrathimo gĩaku gĩkĩiywo nĩ mũndũ ũngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiyagwo, kĩrathimo kĩrĩa kĩiyagwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai cia mĩhianano. Iheo cia Ngai ona ciakunĩkwo nĩ ikunũragwo na igathiĩ na mbere na wĩra, no kĩrathimo kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩtingĩiywo na gĩtingĩiyĩka, nĩ tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ũtugi ũrĩa Ngai andugĩte naguo wa gũtungata ariũ na arĩa a ithe witũ, ona ũngĩgeria ndũngĩũiya, ona ũngĩgeria kũũnina ndũngĩhota, nĩ tondũ tiwe ũhetwo, nĩ niĩ ndĩũhetwo, na ndũheanĩirwo handũ hangĩ, ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa matũ marĩa maranjigua. Kornelio akiumĩrĩrwo nĩ mũraika na agĩũka akĩmwĩta rĩtwa rĩake atekũhĩtithia, ona ndokire akĩmũria, we nĩwe Kornelio, we nĩwe mũndũ wa Ngai, we nĩwe ũheanaga, we nĩwe ũtuganaga, tondũ icio nĩcio njĩra iria anabii mathara mategaga andũ nacio. Ũgakĩheana rũgano rwaku ũtekũmenya, tondũ mahana ndagĩtarĩ iria itũthondekaga mĩĩrĩ ĩno. Ndagĩtarĩ ndangĩkũrora ũguo amenye nĩ homa ũrwarĩte, no nginya ũmũhe rũgano rũrĩa ũraigua nĩgetha amenye ũrĩa gũgũthondeka. Ũguo nĩguo anabii, lebo ya mandagĩtarĩ ĩkoragwo ĩ lebo ya anabii mathara, na nĩkĩo gĩtũmaga wone anabii mathara nĩ magũtegaga na mĩario, ũkaga gwĩtaũkwo na ũkaga kwĩmenya, no kuona njĩra njũgĩ mũno na njĩra ya wara mũno, ũgakora nĩ waingĩra gĩterenge-inĩ. No mũraika wa Ngai ũtũmĩtwo kũrĩ we okaga kũrĩ we direct, ena marĩtwa maku mothe na list ya maũndũ marĩa arenda na wĩra ũrĩa ũrutagĩra Ngai. Kornelio akiumĩrĩrwo nĩ mũraika ũyũ wa Ngai na akĩmwĩta rĩtwa rĩake, akĩmwĩra Kornelio. Nake Kornelio kamũraini kainya, nake Kornelio akĩmũcũthĩrĩria amakĩte, akĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa Mwathani? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga na ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga indo naguo nĩ gũkinya ũkinyĩte igũrũ, igatũma ũririkanwo nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ ahutĩtie ngoro ya Ngai na kũheana, mũndũ ũyũ ahutĩtie ngoro ya Ngai na kũrathimana, mũndũ ũyũ ahutĩtie ngoro ya Ngai na kũnyiha na kũhoya, nake igũrũ rĩgĩtũmana nĩ tondũ wa gũkenio nĩ Kornelio, na igũrũ rĩatũmana rĩatũmire mũraika mũtheru, mũraika ũtetukanĩtie, mũraika ũtarahoya Kornelio tigiti, mũraika ũtaroria ngũcokera njĩra ĩrĩkũ, na mũraika ũtaroiga nĩ nyonio ha gũkoma nigetha atĩ nake heo gĩa kũrĩa na gĩa gũkĩnyua. Araika Ngai arĩa manatũmwo, gũtirĩ mũndũ wanaikia mũraika wa Ngai mũtego-inĩ mũritũ ta mũndũ wa Ngai wetagwo Gideoni. Ũcio nowe wathĩnjĩire mũraika akĩenda kũigua ndũmĩrĩri wega na akĩenda kũmĩmenya, na ndiĩ kana nĩ ũtaũkagwo kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Gideoni aikie mũraika wa Ngai kĩgeranio-inĩ, nĩ tondũ nĩ enda arutaga, ona ndonaga ta akinyanĩirie ithimi cia gũkorwo agĩtwo njamba na cia gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya Manase gũgĩcerwo nĩ mũraika wa Ngai. Nĩ gĩko kĩrĩa kĩarĩ kwao mũciĩ, kĩrĩa kĩahandĩtwo nĩ ithe mũciari. Ũcio nowe warutire igongona rĩa kwenda kũmenya kana nĩ mũraika wa Ngai kana no. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ Kornelio agĩcũthĩrĩria amakĩte, akĩmũria nĩ atĩa mwathi wakwa, nake akĩmwĩra, mahoya marĩa ũhoete, ona ũheani ũrĩa ũheanĩte, ona gũtugana kũrĩa ũtuganĩte nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai,
na nĩ gũkinyĩrĩire Jehova Ngai kũheana kwa mũndũ gũgakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũtugi wa mũndũ ũgakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nginya mũndũ ũcio agatũmanĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Korwo twĩka ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, na korwo twĩka ũguo thĩinĩ witũ, nĩgetha tũririkanwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩa? Na magathiĩ na mbere makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5? Na rĩu rĩ, tuma andũ Jopa mathiĩ magĩre mũndũ wĩtagwo Simeon, ũrĩa wĩtagwo rĩtwa rĩngĩ Petro. Mwathani arogocwo mũno. Nake nĩ mũgeni ũikaraga kwa mũndũ wĩtagwo Simeon, wĩ mũtanduki wa njũa, nayo nyũmba yake rĩ ĩ rũhari-inĩ rwa iria rĩrĩa inene. Ũguo arĩ mũndũ waikarĩte maica mega. Nake mũraika ũcio wamwarĩirie, haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie na ndũkambe kũnyita ũhoro wa Korinelio mũno. Nake mũraika ũrĩa ũcio wamwarĩirie arĩkia gũthiĩ rĩ, agĩcoka agĩta ndungata ciake igĩrĩ na mũthigari ũmwe weyamũrĩire Ngai. Githĩ ndũigua na thigari nĩ kũrĩ cieyamũrĩire Ngai? Athurĩtwo kũrĩ andũ arĩa maikaraga nake hingo ciothe. Mwathani arogocwo mũno. Na arĩkia kũmera ũhoro ũcio wothe, akĩmarekia Jopa. Haha nĩho ndũmĩrĩri itũ ĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Korinelio. Oimĩrĩirwo mũthenya, aikarĩte ũguo mathaa ma mũthenya, ti andũ aingĩ makoragwo toro mũritũ, no nĩ oimĩrĩirwo na akĩrwo nĩ mũraika kĩrĩa kĩamũrehe, na akĩrwo confirmation ĩrĩa ĩheanĩtwo matu-inĩ, na Korinelio akĩigua na agĩcũthĩrĩria makĩte. Maandĩko maroiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 9, rĩu tĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa marĩ njĩra magakuhĩrĩria itũũra rĩu, Petro akĩhaica nyũmba igũrũ ahoe Ngai hĩndĩ ta mĩaraho. Ngwĩciria hau nĩ wanyita. Petro mũthenya ũyũ ũngĩ magĩkuhĩrĩria itũũra rĩu, Petro akĩhaica nyũmba igũrũ nĩguo athiĩ akahoe Ngai mathaa ma mĩaraho. Ngai aragia hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai aragia mathaa marĩkũ? Ngai atũmanaga hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai agĩrĩirwo nĩ kwaria rĩ? Mwathani arogocwo mũno. Akĩigua ahũtiĩ, akenda kũrĩa irio, no rĩrĩa irio ciathondeketwo rĩ, agĩkorwo aringĩtwo nĩ iringi. Ngai akĩringithia mũndũ ũyũ wake iringi, na hau nĩho ndĩrenda kwaria ũhoro waho. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Petro, mũthenya ũyũ ũngĩ rũgano rwa Korinelio rwakinya hau, makĩambata nĩgetha makuhĩrĩrie itũũra rĩu, na ta ithaa rĩa mĩaraho, mũndũ ũgwĩtwo Petro akĩhaica nyũmba igũrũ, na tondũ rĩarĩ ithaa rĩa mĩaraho, mũndũ ũyũ wa Ngai akĩigua hũtiĩ, na akĩigua nĩ arenda kũrĩa irio nĩ tondũ nĩ mũhũtu. No nake Ngai ng'aragu ĩno ya Petro akĩmenya ng'aragu ĩno nĩyo ngũgerera thĩinĩ wayo, nĩgetha njarĩrie Petro maũndũ marĩa mekũmũkora na ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra. No nĩgetha Ngai arĩrie mũndũ ũgwĩtwo Petro, akĩmũringithia iringi, na iringi nĩ gatoro keho kanyitaga mũndũ, na andũ arĩa me thĩinĩ wa roho nĩ maerewaga na maka understand atĩ no ũnyitwo nĩ gatoro ka ndagĩka 15. Ngai akĩenda gwĩkĩra ũndũ matũ-inĩ maku, na Ngai akĩenda gũkũhe ũhoro. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩringithio iringi, na agĩcoka akĩringithio iringi rĩna ruo, ũndũ atareigua na ũndũ ataremenya, nĩgetha Ngai ekĩre mũgambo matũ-inĩ make. Na haha nĩho ndĩrenda ũnyite, wanaringithio iringi nĩ Ngai, ũkaga gwĩtaũkwo na ũkaga kwĩmenya, wanatua kwarĩrio nĩ Ngai, mĩhang'o ĩkaingĩha na ũgathumbũka mũno, no kaga kũgĩa na gĩkindĩrio kĩega. Andũ a Ngai nĩ magĩa na gĩkindĩrio kĩega, nĩ tondũ rĩrĩa andũ mahurũkĩte, nĩguo Ngai ahingũraga andũ matũ, akamekĩra ũhoro. Mũndũ ũyũ aringithio iringi gwathire atĩa? Mũndũ ũyũ aringithio iringi rĩ, akomete rĩ, etoro mũnene na ng'aragu rĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩcoka akĩona igũrũ rĩhingũkĩte, agĩkĩona kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama kĩnene, gĩgĩikũrũka kĩnyitĩtwo mĩthia-inĩ ĩna, gĩgĩkinya o thĩ. Mũndũ ũyũ aringithio iringi rĩ, akĩhingũrĩrwo igũrũ ũrĩa rĩhana. No nĩ igũrũ ũrĩa rĩhana rĩ, akĩonio kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama. Mwathani arogocwo. Na kĩnyamũ gĩkĩ gĩtariĩ ta gĩtama rĩ, akĩonio gĩgĩikũrũkio, kĩnyitĩtwo mĩthia ĩna, gĩgĩkinya o thĩ. Ũguo nĩ kĩnyamũ kĩhana cuka,
urie nowe Petero we gwika atia gatagati-inĩ mĩthemba yothe ũguo nĩ ndĩretĩkia hau he ng'ombe hau he mbũri hau hena indo cia mĩthemba yothe na indo iria ciothe ciĩ hau Ngai witũ nĩwe ũrekete ikorwo ciĩho na Ngai witũ nĩwe ũtũmĩte indo icio ikorwo ciĩ kĩnyamũ-inĩ kĩu no rĩrĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Petero akĩigua mũgambo na agĩtwo rĩtwa rĩake tondũ Ngai ndangĩhĩtithania rĩtwa rĩaku Ngai we ndangĩgwĩta rĩtwa rĩene egũgwĩta rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩrĩa rĩho mũndũ ũyũ wa Ngai agĩrwo ũkĩra nĩgetha ũthĩnje ũrĩe tondũ arĩ mũhũtu ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩkinyĩrĩra matũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Petero akĩrwo ũkĩra ũthĩnje ũrĩe nowe Petero we gwĩka atĩa gatagati-inĩ ga kĩnyamũ gĩkĩ kĩoneka gĩtariĩ ta gĩtama gĩkĩharũrũkio kuma matu-inĩ gatagati-inĩ ga kĩnyamũ gĩkĩ kĩraharũrũkio Petero agĩkora thĩinĩ wa kĩnyamũ kĩu kĩna nyamũ cia mĩthemba yothe nginya ona nyamũ iria itambaga ta nyoni no erwo ũkĩra ũthĩnje ũrĩe ngarari kĩambĩrĩria kũrĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ngarari kĩambĩrĩria kũrĩ mũndũ ũyũ mwĩte ngarari kĩambĩrĩria ta ũrĩa wanambĩrĩria ngarari ta ũrĩa wanarĩrio na mũgambo wa Ngai no ũkaga gũtaũkwo no ũkaga kũmenya ũkaga gũtaũkwo no ũkaga kũnyita no kambĩrĩria mĩario ĩtarĩ mĩega ndiũĩ kana nĩ Ngai kana nĩ ngoma niĩ kĩroto gĩkĩ ndotire ndiũĩ kana nĩ Saitani kana nĩ ngoma ndĩrenda kana nĩ Ngai ngwenda gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Saitani ndarĩ hinya wa gũtũma ũrote Saitani ndarĩ hinya wa gũtũma wone kĩoneki kĩrĩa Saitani ekaga nĩ mũndũ aiyaga maiyo agathiĩ kwarahũra maroho make tũburi-inĩ agathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ akarehe mahinya mohoi wa mĩhianano ũgaikĩrio maspiriti macio ma andũ arĩa makuire ũkona tarĩ kũrota ũrarota ũgakorwo nĩ wĩrigirwo na ndũremenya nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka gĩtanda-inĩ kĩrĩa ũkomeire kĩaya gũkorwo ti gĩtanda gĩtheru kwa gũkorwo nyũmba ĩyo ndũmĩtherithĩtie na thakame ya Jesu Kristo kĩroto gĩkĩ gĩgagũkĩra na nĩ Saitani tondũ nĩ arĩ roho wa wara na nĩ arĩ roho wa ũgĩ wa maũndũ maingĩ ũndũ ũcio ũgoka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ũgoka thĩinĩ wa meciria-inĩ maku ũkoiga nĩ ndĩrarotire na andũ arĩa akuo nĩ ndĩrarotire na tata witũ wakuire nĩ ndĩrarotire na mami witũ wakuire mĩaka mĩingĩ ũkareherwo maroho ma matũhũhũ Saitani kĩrĩa arehaga nĩ maroho ma matũhũhũ no Ngai kĩrĩa ekaga iroto-inĩ na Ngai kĩrĩa ekaga cioneki-inĩ ũkoragwo arĩ ũrutani na akoragwo akĩenda gũkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ andũ ake maandĩko makoiga atĩa maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nowe Petero akiuga atĩrĩ ta thikĩrĩria ũigue nĩ aringithirio iringi na mũgambo nĩ ũrekereirio na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkinyanĩire na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ mũthingu njĩra-inĩ ciothe nowe Petero rĩ akiuga atĩrĩ aca ti ũguo mwathani nĩ gũkorwo niĩ nĩ gũkorwo ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩamũre ũyũ arĩ mũhonoku biũ no nĩ Ngai ũrekereirie indo ici nĩ gũkorwo ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩamũre ona kana kĩmũgiro ngarari kĩambĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka Paũlũ na Ngai gatagatĩ-inĩ ka ndũmĩrĩri ĩrĩa yekĩrwo matũ-inĩ make maitho-inĩ make tondũ nĩ ahingũrirwo maitho ona gĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama igũrũ rĩahingũka na kwaharũrũkio kĩndũ na riboti yoka ũkĩra ũthĩnje ũrĩe nĩ tondũ nĩ ũrakaya ng'aragu nĩ kũrĩ na riboti yũkĩte mũtũrĩre-inĩ waku ĩgoka na njĩra ya kĩoneki na ĩgoka na njĩra ya kĩroto ũkaga kũmĩtaũkwo no ũkaga kũmĩnyita ũkaga kwerewa ũrĩa Ngai aroiga no kaga kũnyita ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ no kaga gwĩciria no kaga kũhoya kĩrĩra no ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ yokire na Ngai agĩkũnyita guoko na agĩgũkĩria mũkuru-inĩ ũrĩa agũkĩririe no ũkĩaga kũnyita no ũkĩaga kwerewa no ũkĩaga kũ-understand kĩoneki kĩu na kĩroto kĩu no hinya wa Ngai ũkĩaga kuonekana
ugage ndumenyaga niki kiarĩire kĩngĩ no Ngai nĩ akwarĩirie Ngai nĩ akumĩrĩire na kĩroto Ngai nĩ akwarĩirie na mũgambo no ũkĩaga gũtuĩria kĩrĩra wega no kĩgĩa na ngarari ta mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Petero tondũ ararutĩra Ngai ũira ta Ngai atamũĩ akĩra Ngai niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩa thahu na niĩ ũranyona haha irio ciothe ndĩaga ndĩciamũrĩte niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩ thahu ona ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩamũre ũguo we tiwe ũkũndeithia hihi nyama cia ngoma tiwe ũkũndeithia kĩndũ kĩrĩa gĩ thahu tiwe ũkũndeithia kĩndũ gĩtarĩ kĩamũre no matũ maya ma mũndũ ũgwĩtwo Petero nĩ mũgambo wa Ngai maiguire rũrĩmĩ nĩ rwambĩrĩirie ngarari nĩambĩrĩirie ngarari na nĩambĩrĩirie gũkararia muonania wa cioneki nĩambĩrĩirie gũkararia mũheani wa kĩrĩra wa kũgegania Jesu Kristo na agatua we nĩ mwagĩrĩru mũno na agatua we nĩ mũthingu mũno na agatua we nĩ mwega mũno tondũ we ndakĩrĩaga kĩndũ gĩ thahu na ndarĩaga kĩndũ gĩtarĩ kĩamũre nĩ ta ũrĩa tugaga tũtirĩaga irio tũtahoeire tũtirĩaga irio tũtacirathimĩte ũguo nĩguo Petero arenda kuga tũtwaranĩte nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma atũmwo 10 na rĩu tũrorete gũthoma harĩa kamũrainĩ ga 15 na twaigua ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petero rĩrĩa aringithirio iringi na akĩigua hũtie nyũmba igũrũ akĩonio igũrũ rĩhingũkĩte no nĩ igũrũ rĩhingũkĩte arĩrio nĩ Ngai akĩambĩrĩria kũhana ta arakararania na mũgambo ũcio wa Ngai wa gũkorwo wanakorwo kĩarĩrio nĩ Ngai no ũgakararania na mũgambo wa Ngai no andũ angĩ nĩ mekaga maũndũ maya nĩ kwaga ũtaũku na kwaga ũmenyo na maandĩko makoiga rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio na mũtiatindagĩrĩrwo no rĩu thutha ũyũ nĩ tondũ nĩ mũkũmenya na nĩ mũgũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai Ngai ũyũ nĩ arĩ mũtuagĩra cira tondũ nĩ mũĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũrainĩ ka 15 naguo mũgambo ũkĩmwarĩria hĩndĩ ya kerĩ ũkĩmwĩra atĩrĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai atheretie we tiga gũgĩtua atĩ ti kĩamũre rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mũgambo wa harũrũka matũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Petero ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai atheretie kĩndũ kĩrĩa Ngai amũrĩte tiga gũgĩtua ti kĩamũre mũndũ ũyũ wa Ngai akĩigua no ĩno nĩ hĩndĩ ya kaigana nĩ hĩndĩ ya kerĩ taririkana kĩroto kĩa Jusufu hĩndĩ ya mbere kĩroto kĩa Jusufu hĩndĩ ya mbere erota athire akĩmahe rũgano ruo rĩa rotete na ũrĩa arĩirio nĩ Ngai makĩmũthikĩrĩria ihĩ cia nyina ikĩmũthekerera kĩroto kĩa hĩndĩ ya kerĩ nĩkĩo kĩarehire thĩna kwa Jusufu gatagatĩ-inĩ ka nyina na ithe na arĩa maciaranĩirwo nao tondũ arotire njata riũa na mweri ciothe ikĩmũinamĩrĩra ithe akĩmũria anga nĩ ũrenda gũtua niĩ na nyũkwa nĩ tũrĩkũinamĩrĩra ũguo kĩroto gĩa kerĩ nĩ kĩrĩ mbara mũgambo wa kerĩ nĩ ũrĩ mbara no mũndũ wothe waragĩrio nĩ Ngai na mũndũ wothe matũ make maiguaga Ngai na mũndũ wothe Ngai oimagĩrĩra kĩroto-inĩ na cioneki-inĩ nĩ mũndũ ũngĩrũgamia wĩra wa Ngai na nĩ mũndũ ũngĩtungata wĩra wa Ngai kĩrĩa twĩkaga nĩ maiyo tũiyagwo nĩ caitani tũkaga gwĩtaũkwo na tũkaga kwĩmenya na twathiĩ twarota mũno twarotera hunjĩitwo na okorwo nĩ kanitha-inĩ ona kana nĩ kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ warĩrio ũrĩa mũtungatĩri ahana na ũrĩa atariĩ ũkaingatwo mũno na ũgatwarithio mũno tondũ nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo tondũ kĩroto ũndũ wa mbere njũĩ wa kĩroto kĩa Ngai gĩtiaragia maheni ũndũ wa kerĩ njũĩ wa kĩoneki kĩa Ngai gĩtionekaga ũndũ ũtekũhinga Ngai arekagĩrĩria ũndũ ũrĩa ũkũhinga na ũndũ ũrĩa ũkuoneka na rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũraihu kũrĩ andũ arĩa marona cioneki na kũrĩ andũ arĩa mararota mũgambo wa kerĩ ũkĩmwĩra kĩndũ kĩrĩa niĩ theretie ndĩ Jehova Ngai ndũbatiĩ gũtua ti kĩamũre na ndũbatiĩ gũtua ti gĩtheru no ũyũ rĩu nĩ mũgambo wa kĩgũthũko tondũ wangararirie Petero ambĩrĩria kũgĩa nacio maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 16 naguo ũndũ ũcio ũgĩkwo gatatũ na hĩndĩ o ĩyo kĩnyamũ kĩu gĩkĩoywo gĩgĩcokio igũrũ iheo citũ ciũragĩra haha indo nĩ ũrekereirio nĩ Ngai hinya nĩ ũrekereirio nĩ Ngai nĩ wakararia rĩa mbere nĩ wakararia rĩa mbere na nĩ wakararia rĩa kerĩ na nĩ wakararia rĩa gatatũ
hinya uria uma ho mwene gwa kawoya o nginya riria uriamba wiigue o nginya riria uritaukwo na o nginya riria urimenya. Maandiko moigaga atiriri, mundu uyu gwitwo Petro akira Ngai na mukanua gake we ndangiria kindu gitari kiamure na ndangiria kindu kimugiro tondu nie yitikitie na nietikitie utungata wake na nietikitie uhonokio wake. No nake Ngai aramumirira na njira ya kumuruta na njira ya kumutara kugerera matu-ini make tondu ni iguru wonire rihingukite maitho make undu matari mona makiona matu make mugambo mataiguite mbere yo makiigua. No gitama giki ni gioka ni kioywo to ni hagia na ngarari gigicokio kuria gituraga. Ngai niwe ungieheria kiheo giake thiini waku, Ngai niwe ungiruturura kiria gi thiini waku, Ngai niwe ungihanda kiria gi thiini waku, na Ngai no akunine ukirega gwathikira uge wake no kirega gwathikira mugambo wake. Maandiko magatwira atiriri thiini wa ibuku ria Ayubu 33 kamuraini ka 14 tareke tuigue hanini. Ayubu 33, Job 33 verse 14. Maandiko makoiga atiriri, amukwaria Mulungu ni aragia rimwe eni ona ria keri andu mangiaga kurumburia ni kiroto-ini kioneki-ini kia utuku. No igwa ni kiroto-ini na ni kioneki-ini nginya gia utuku. Andu magwatwo ni toro munene hindi iria andu makomete uriri nirio ahinguraga andu matu na utaro uria matarwo akawikira ruri. Uguo Ngai ni ekagira utaro uyu ruri. Ngai ni ahinguraga andu matu riria makomete. Ngai ni ahinguraga andu maitho riria makomete makonio maundu maria matari hindi mategukinya, makaguuririo bara iria ciekuo, makaguuririo oru uria thugundeirwo andu a Ngai na makaria maundu maya. No andu aya mamaria aria marerwo ringi ni magaga gutaukwo na makaga kuigua. No nake mwariria ngiaga gwitaukwo ta Petro, hinya ucio nduteyangagwo ni Ngai ni kuoyo woyagwo, gitama kiu ni kuoyo kioyagwo gikaigwo wega kierekeire haria gikumite, nigetha mundu uyu agie na ihinda ria kwigua hindi ingi na kwimenya na gwitaukwo. Ndirenda kuga atiriri hwaini wa muthenya wa umuthi, Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamuraini ga 17 nigetha turikie tuhote kwaria uhoro wa iroto iria. Na riria Petro akorirwo arigitwo muno ni gitumi gia kioneki kiu onete riu ri andu aria marareketio ni Kornelio marikia kuria nyumba ya Simeon makiruga makihingo-ini magitana makiuria kana Simeon uria witagwo Petro nyaikaire kuo mugeni. Na riria Petro eciragia uhoro wa kioneki kiu akirwo ni roho atiri hari na andu atatu megukuria, no ukire uikuruke muthie nao utari na mathangania ni gukorwo nie ndimatumite. Ni wona riu atumirwo roho mutheru nigetha mu comfort, no kioneki ndanafuata kioneki. Matu make ni mekuhinguritwo aigue mugambo wa Ngai na ndamenyaga kinyamo kiu giatariĩ ta gitama ni atia Ngai endaga kwaria uhoro wakio. No riu Ngai akiona ndietiganirie ndungata ino yakwa, ndietiganirie mundu uyu wakwa, no nginya ndume mumuteithia tondu roho wa Ngai niwe tutumagirwo ari mututeithia. Wanarota ria mbere kioneki kiu gikaga kuhingana gikaga gukinyanira, ihinda ni rigukinya Ngai acokie hinya na kugie na kioneki kingi kieru tondu Ngai ni arekereirie roho wake mutheru iguru ria uturo waku na iguru ria muikarire waku. Matu maku maigue mugambo wa Ngai na mautaukwo, maitho maku mone kioneki na magitaukwo, ni tondu Ngai ni araria kugerera cioneki-ini na iroto-ini. To nginya urote kiroto kiuru, to nginya urote kiroto kia waganu. Ngai ni ahaririirie andu ake aria marona cioneki iria irahinga na aria mararota iroto iria irakinyanira. Na ni ndanaigua andu makiaria uhoro wa iroto na ngaigua andu makirumana muno uhoro wa mundu urotaga kana uhoro wa mundu urotaga undu no kahinga, no kaigua andu makiaria uru. Ndukanaririe mundu uru one mwari wa nyukwa kana one muru wa thoguo. Ndukanae kwaria uru mundu na ngikwa ni murata waku, ona ndukanae guikia uhoro wa kioneki itheru ona kana uhoro wa kiroto itheru. We no menya we urotaga giaku gikoima, ndikwenda undotere nie
asa tondu mugambo wa Ngai ni awikagira matu-ini ma andu ake akiwikira matu-ini ma mundu gwitwo Petro no Petro akiaga gutaukwo na agikara arigitwo tore origitwo muthenya wa umuthi uhoro wa kioneki kiu no uhoro wa kiroto kiu agikara arigitwo na haha guthangania ineri roho wa Ngai ndwagire guka na kumutungatira o tore roho wa Ngai okite mahinda ma muthenya wa umuthi nigetha utaukwo ni kiroto giaku no utaukwo ni kioneki giaku nigetha uhote guthie na mbere utegwitigira tondu Petro ndatigire kuhunjia Petro ndatigire kurutana Petro ndatigire kwaria uhoro wa Ngai ndatigire kwaria uhoro wa mugambo wa Ngai tondu ni akomfortirwo ni roho mutheru wa Ngai roho wa Ngai ehekete nigetha okia kurute na gucokie njira kuria wateire makinya na ni wariirio na mugambo wa mbere ukiaga kuigwa na ukiaga kuutaukwo ukeririo na mugambo wa keri ukiaga kuigwa na ukiaga kuutaukwo wa gatatu gikira ngarari kanua-ini gaku Ngai yake abaguthenga tondu Ngai witu ti wa ngarari na Ngai ndangi gukuma nigetha umutungate Ngai ni kwaria aragia na andu ake Ngai ni gucokereria acokagiriria andu ake nigetha atwarane hamwe nao kioneki giki kia mundu uyu gwitwo Petro gigituika kiriga kuriwe no kinyamu kiu gitiagire kuoyo na gigicokio iguru niguo mandiko matwira no nake Paulo ikarite na guthangania gwake tondu ari o mundu wa Ngai o toria nawe uri mundu wa Ngai ni wateire ikinya ria mbere kiroto kia mbere ni giathengire ni wateire ikinya ria keri kiroto gia keri ni giathengire giki gia gatatu gitiguthenga ni gigukinyanira ni tondu roho wa Ngai ari iguru riaku ni tondu rutani wa roho wa Ngai uri iguru riaku nigetha nyite no taukwo ni mugambo wa Ngai hari andu marauri uhoro wa tauri wa iroto no tukuonagia uhoro wa mugambo uria wanaririo ni Ngai ukaga kuutaukwo no kaga kunyita no kaga kumenya wega inde ni ikinyu umenye no utaukwo Ngai akiaria Ngai ni okaga hariwe na confidence ucio ni undu namba imwe uria Ngai ekaga mahinda maria andu makomete makerigwo Ngai ndari githagathago Ngai okaga direct atari na githagathago na Ngai witu ndokaga ari na guoya roho wa daimono niguo ukaga iroto-ini uri na guoya tondu ndurahota gukurana kana ukamenya kana ni wiiguite kana ndwiiguite na nikio roho wa daimono ni kuri andu mahetwo roho wa gukurana ona riria mundu uyu akomete akerigwo ona ngiumirirwo ni maroho maya ma spirit maya mathuri kana matumia aria mendaga kwagana na andu a Ngai utuku wiigue uge Jesus tondu kiroho giki kina guoya ni guthenga githengaga wite Jesu Kristo roho ucio ni guthenga uthengaga no mugambo wa Ngai ndukomithikaga mahinda maria mundu akomete akerigwo ungikorwo ni mugambo wa Ngai kana kioneki kia Ngai kana kiroto kia Ngai gitikumikaga na gitithiraga no mugambo wa daimono niguo thengaga na niho haha okaga mundu akagurumuka ukaigua no geto to gukuithitio mirigo ni tondu wa mirigo iria Saitani egukuithitie no kiroto kia Ngai mundu ni arahukaga akarahuke na gikeno kia Ngai ona makite na kaigua kiririria muno kurikira Ngai-ini na kaigua kiririria muno kuhoya okorwo ni ndumiriri ya mundu ukuheagwo ukarigwo gwika atia ndumiriri ikumukinyirira atia andu aingi aria mohigireire maundu-ini marikaga mahoya-ini muno na Ngai hindio niguo harurukagia roho wa Ngai roho utari mucerere ugakuhe direction yore ubatie ni gwika kuringana na kioneki kiu na kiroto kiu tondu roho wa Ngai de contradictaga kigo kia Ngai gitiehingicaga no roho wa daimono ni wihingicaga roho wa daimono niguo giaga na mathangania naguo ni hari iroto irotagwo ni andu no gakoraga iroto icio ni cia thumbura andu muno na ni nguhutia hanini ni undu wa mathaa maitu wahota kurota umirirwo ni daimono umirirwo ni roho muru roho ucio geragira ku kaingi na kaingi roho wa Saitani ugiuka hario ri ni hakoragwo na connection ya maundu manekwo kana ya maundu waneka na nikio maroho macio maroka gucerera indo ciao Ngai aceragira andu aria mari ake Saitani nake aceragira andu aria mari ake ni ubatie ni gwitigithukania utuike mundu mutheru kuna no tuike kiumbe kia Ngai fiu witigithukanie na maroho maya witigithukanie na igongona ici wa gukorwo we wiciragia wi mutheru ta Petro wa gukorwo wiciragia
wiciragia wi mwega na wi mwamure ta Petro ni tondu wi muhonoku na ni waragia thakame ya Jesu Kristo na tiga Petro hari na connection ya Ngai roho wa Ngai ndangiacokire hindi ya keri guthie kumumiriria na kumuonia uria gwika roho wa iroto ici cia daimono ciukaga mahinda maria mundu akomete akerigwo nigetha hihi cie meciria maku cie curo yaku igathie karutithio wira murito muno ni daimono igathie karutithio wira murito muno ni saitani no giukira nikio ukiraga onogete na roho uyu ukiiwo waku uiyagwo ni tondu kwa gukorwo kwanyu mucii urereirwo kigongona-ini utoi ni kia muthemba uriku urereirwo kigongona-ini kia hoi wa mihianano uguo wiithaga ria daimono no ndumenyaga na apart from gukorwo ni wakurirwo no githambio na thakame ya Jesu Kristo nduri wetigithukania na maroho maya nduri waima kioho-ini giki na saitani ndari atigana nawe na ndari atikia ati ni waimire moko-ini make na nikio kuona roho wa Ngai akiguthukira mundu gwitwo Petro amuthare ni tondu ni arigithio ni kioneki giki uguo noguo nake saitani aguthukaga acoka kihumo-ini giaku agakora maitoguo kana coguo kana andu aria mari anyu ni mari na connection na daimono gukamenyeka kwina mundu wao wi handu hana na mundu ucio ni muhunjia fulani kana ni muhonoki fulani daimono icio igoka na ciukaga hariwe icemete citiukaga ikubetie tondu ciena hinya wa kihumo gia kuria umite tondu ciena hinya wa kuria ciaritwo ona ingi ciukaga igikuririkania cucu wanyu uria wakuire ingi ciukaga ikuririkania tata wanyu uria wakuire ciukaga ikuririkania mamu wanyu uria wakuire kana baba wanyu uria wakuire ni tubatie ni gwetigithukania na kwariria maroho maya kumera macoke tuburi-ini ni tondu kuriuka kwa andu akuo ti gukinyu kuriuka gucoka kwa mwathani ti gukinyu ati nigetha maroho maya marahuke na ni hari mugambo umwe tabatie ni gutiga na niguo ndirenda gugutara naguo muthenya wa umuthi mahinda maria uimirirwo ni iroto ici cia andu aria makuire kana andu aria matutigire ni ubatie ni kugweta ciugo ici no kamweta na maritwa make meri okorwo etagwo uria gitagwo reke ndikihuthira nigetha ndigake gukihuthira mundu victim hau okorwo etagwo John Githire mwite John Githire ni njui ni wakuire we no gikoma okiri-ini ndagwatha thiini wa ritwa ria Jesu riu tiroho raririe ni John Githire uturi okiri-ini weterere nginya kuriuka kwa andu akuo gukinye na maroho maku macio manyumagirira ndikwenda makanyumirira hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu ni ubatie kumaririo tegwitigira ni ubatie kumaririo utari na guoya na ni ubatie kumorota utari na guoya maroho macio makoragwo makiarahuka niki maroho maya timo ma mbere gukorwo makiarahuka taririkana nginya mundu wa Ngai mundu gwitwo Samueli akiarahurwo ni mutumia mundu mugo uria mundu gwitwo Saul athire kuhoya kirira kuri we uririkana Saul aitiririo maguta ma mbere niwe wari wa mbere Israeli kunina ago othe na niwe wari wa mbere history-ini kungaurania uhoi wothe wa mihianano thiini wa bururi wa Israeli no ni kwari mutumia watigarire na njira ya kwihitha na tigarire tondu daimono ni njugi muno na niciohigireire maundu-ini macio na mutumia uyu agiture hithite nginya riria Saul akinyireirwo ni roho wa thina agiciria riu ri Ngai uyu wa Samueli ni ndarandeithia tondu Samueli ni agikuire akimenya mutumia ni nguthie gwetha mundu mugo athire kwi mutumia umwe wa aria atigirie tondu conversation ya mutumia uyu na mundu ugwitwo muthamaki Saul yari atiriri kuringana na uria kiugo kia Ngai kiugaga tondu Saul athirie kunikite undu ataramenyeka aria mugambo ni uraiguika ni wa Saul no ndaramenyeka mundu uyu mutumia uyu agithie akiario nake ni Saul akimwira nie ndirenda unjarahurire Samueli nigetha ndimuhoe kirira uguo Saul ni amenyaga ago mena hinya ni amenyaga ago ni kuri undu mangika no hinya wao ni mumocu na ni mutorie ni thakame ya Jesu Kristo na mahinda maria mutumia ucio ririe Saul atiriri Saul angimenya muro wa Kisu angikimenya ri kungicoka guikare atia Saul kuri uria agicokirie wathoma mandiko wega ni ukuigua thiini wa mandiko ma thamaki na Samueli na ni ukuigua maundu maritu muno maria Saul maririe na mutumia ucio tondu nginya ni gwakinyireire hinda riria mundu roho wa Samueli warahukire hau niho mundu gwitwo Saul athireire tondu Samueli amoririe atiriri mukungia niki ona muguthinia niki riria ngomete kaburi-ini uguo ndabatie ni gukira roho ucio ndubatie ni gukira roho ucio ndubatie ni kwarahurwo ni mundu tondu roho ucio nduri na hinya
ati mokongia niki muguthumbura niki. Saũlũ akĩambĩrĩria gũita itĩka ũhoro, arahe mũndũ mũkuũ ũhoro na ndarataũkwo nĩ mũndũ mũkuũ tondũ nĩ muohe nĩ ũgo na ũragũri, tondũ kĩgongona kĩrĩa nĩ kĩrurumũkire thĩinĩ wake. Ũririkana Saũlũ mũrĩtwe mũndũ wa Ngai na nĩ aninĩte ago, no kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩarahũka na nĩ kĩamuonio ũgo nĩguo wĩna hinya. Ũguo nĩguo maroho maya marahũkaga, ona wĩ mũhonoku na wĩ mũthamaki, magakwerekeria kĩgongona-inĩ gĩa kĩhumo kĩanyu, kĩgongona-inĩ kĩrĩa umĩte thĩinĩ wakĩo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona honoki nĩ maragio nĩ ndaimono ici nĩ tondũ wa ihumo ciao. Na tondũ Saũlũ ũririkane nĩ waninĩte ago, nĩwe waninĩte aragũri, no kĩgongona kĩu gĩkĩrurumũka thĩinĩ wake, akĩona no athire gwetha mũndũ mũgo nĩgetha mwarahũrĩre Samueli, nĩgetha amwĩre maũndũ marĩa endaga kũmwĩra na amũhe thĩna wake ũrĩa arĩ naguo. Ũguo noguo roho ũcio warahũkaga we wĩ muoyo, ũkarahũka ũgoka ũgagũkora, ũgoka ũgakuoha meciria, ũgakuonia maũndũ merĩ matatũ, atĩ nĩgetha hihi ona nĩ kũrĩ mokaga na rĩu nĩ kũrĩ mokaga na magagwĩta magakwĩra oka ingĩra nyũmba-inĩ ĩno, ndũkanetĩkĩre kũingĩra nyũmba nĩ wathira na ũhoro waku wakinya, tondũ nĩ wetĩkĩra kũingĩra kũrĩa andũ acio marĩ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga na marekĩka ũtũũro-inĩ wa andũ, no nĩ tũkũhota gũkiria maroho mothe ma tũburi-inĩ, nĩ tũkũhota gũkiria ndaimono ciothe cia andũ arĩa makuire marĩ aitũ matigane na ithuĩ ũtũũro-inĩ witũ. Tũtigũthiĩ kwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire, tũtigũthiĩ kũragũria maroho macio. Saũlũ athire nĩ tondũ nĩ kĩgongona kĩambararire, o ta ũrĩa nawe kĩgongona kĩambararaga gĩkanyita indo ciaku, gĩkanyita ũtonga waku, gĩgagũikia mathirĩ-inĩ, gĩgagũikia mĩrimũ-inĩ, gĩgagũikia mathĩna-inĩ. Na rĩu kĩgongona kĩu ihinda nĩ ikinyu gĩkomecwo na gĩkomecwo biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Iroto iria wanarota, mũgambo ũrĩa wanaigua na matũ maku, to gũkorwo waũkararirie nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kwambarara. Mũthenya wa ũmũthĩ matũ maku nĩ maigue mũgambo wa Jesũ Kristo, na maigue kiugo kĩa Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo, maigue kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, mehoke Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo, nĩgetha tũhote gũkomesha maroho marĩa ma andũ arĩa makuire, na nĩ megũkoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ mekwaga kwarahũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aingĩ ao mananyandĩkĩra message, athuri ao makuire mĩaka ta 5 mĩthiru kana mĩaka 10 mĩthiru, makanjĩra ona ngenete mũno tondũ mũthuri wakwa nĩ anjereirie ũtukũ. Ũguo rĩ niĩ ndirabatara mũndũ rĩma, ndirabatara kũhika tondũ wakwa nĩ anjeragĩra ũtukũ na akahingia mabataro na merirĩria ma mwĩrĩ wakwa. Icio nĩ ndaimono ũikagĩrio, na nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ nĩ maroho ma andũ arĩa makuire mararahũka makũhingĩrie mabataro na merirĩria ma mwĩrĩ, ta ũrĩa Saũlũ abatarire kũhingĩrio na kũria Samueli kĩũria, no Samueli nĩ akuĩte, akĩona no athire kũhoya kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa maragũraga nĩgetha mahote kwarahũra roho wa Samueli. Hau nĩ Horebu ĩrĩ ũrĩ ya Saũlũ, na roho ũcio nĩ kũnina ninaga tondũ Saũlũ kumanagia na hau, tondũ nĩ acokire akĩingĩrana na mũtumia ũcio mũndũ mũgo, tondũ mũtumia ũcio nĩ amũhenereirie mũno, akĩmwĩra mathiĩ gwake akarĩe na akanyue, na mũtumia ũcio mathiĩ gwake athĩnjire njaũ tondũ magongona mohoi wa mĩhiano nĩ metĩkĩtie gũita thakame. Na Saũlũ rĩrĩa arĩanĩire na mũtumia ũcio, thĩna wake ũkĩambĩrĩria hau na gũthira gwake gũkĩambĩrĩria gũtangathwo, wa gũkorwo nĩ redio ĩronania harĩ ũrĩ. No hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ na ihinda rĩa kũhũra about tongue, ngwĩra ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo, tondũ to ũkorwo nĩ wĩkorete kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa maroho makĩarahũka, ũkarĩanĩra na ũkanyuanĩra namo, ũkanyuanĩra nago na ũkarĩanĩra na aragũri aya. Rĩu ihinda rĩakinyire rĩa Saũlũ rĩa gũkua, rĩrĩa etĩkĩrire kũrĩanĩra na mũtumia ũcio na kũnyuanĩra na mũtumia ũcio, na rĩrĩa etĩkĩrire gũthĩnjĩrwo nĩ mũtumia ũcio. Ũguo ihinda nĩ ikinyu wĩtigithũkanie na andũ aya, ona kana nĩ mũthuri waku, ona kana nĩ mũtumia waku, ona kana nĩ your sister kana nĩ your mom, wĩtigithũkanie nake biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No ngĩkorwo wanekora wĩ hatĩka-inĩ ĩno, nĩ wega warie nĩgetha tũmenye makinya marĩa ũngĩkinya nĩgetha wohoke kĩoho-inĩ kĩu, tondũ nĩ kũrĩ andũ tawa wao nĩ wonanĩtie rendi, nĩ tondũ nĩ marutĩirwo magongona nĩ ngai icio cia tũburi-inĩ, na magongona macio magakinya mũico na magakinya harĩa makinyaga nĩgetha magĩre muoyo waku, na waga gũkua makagĩra mwana waku, waga gũkua makagĩra kĩrĩa mũndũ ũrĩa wendete mũno. Ithuĩ tũtiĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo, gũtirĩ mũndũ ũratwĩrorera ũgũkua nĩ egũtũũra muoyo nĩ tondũ wa maroho maya. Na tondũ roho wa Ngai nĩ aratwarĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega kwaria thĩna waku, nĩ wega kuga wonje waku nĩgetha tũmenye harĩa ũkinyanĩtie na ndaimono ici.
na twamenya hari ukinyanitie na daimono cia tufuri-ini ni tukumenya kana wi muico wa maundu ta mundu uyu wetagwo Saũlũ muthamaki akinyirirwo ni ihinda ria guthii kwarahura Samueli nake uhoro wake ugikinya muthia hau wa gukorwo ni urianire na daimono ici ni unyuanire na daimono ici ta uria Ngai aturaga muoyo wakorwo igongona riaku ni rirutitwo tufuri-ini ria muico ni ndahundura magongona macio thiini wa ritwa ria Jesu matu maku makwendithie kuigua mugambo wa Ngai matu maku makwendithie kuigua kiugo kia Ngai nigetha ugaruruke no rugame wega kiugo-ini kia Ngai wetikie ndugukua ni ugutura muoyo wetikie ndugukua ni uguikara ringi ni tondu ni waigua na ni wataukwo na ni wamenya uhoro wa iroto na cioneki iroto ici imwe ciukaga irehetwo ni daimono nigetha ikunine iroto ici imwe ciukaga irehetwo ni Ngai nigetha kanitha wa Ngai wihande nigetha thamaki maigue na mamenye nigetha itura rimenyeke na riria uiguaga uru ungikoneka itura murangeria gekwanirira uru ucio Ngai amwaragiria na cioneki-ini Ngai amwaragiria na iroto-ini tondu Ngai ni aragia cioneki-ini na akari iroto-ini ni kuri na mugambo waiguire ukiukararia ni kuri na thauti waiguire na yari ya Ngai ukiaga kumitaukwo na ukiaga kumenyita wega kuri na mugambo wa kwariirie wathie guciana aria muriganitie nao makihura mugambo ucio toria Jusufu ahurirwo akigerera ruo-ini kuhurwo gwa kioneki gutumaga mundu agerere thina-ini gutumaga mundu atwirwo gikuo na nikio kuona ni tondu wa kiroto kia Jusufu giakere gukarario gikimwerekeria gikuo-ini gikimwerekeria guikio irima-ini tondu aria ni makararirie aria mangenyita na moko nigetha mahoe na mathaithe Ngai nigetha mahe revelation ya kiroto giki kana tauri wa kiroto kiugo gikorwo withi no ndakuire no nikiamugereirie ruo-ini onawe tokwa gukorwo ruo-ini ruria ogereire hwa-ini wa muthenya wa umuthi ni kiroto warotire gikiaga gutaurwo na njira iria yagiriire ukiaga kumenya na maandiko moigaga ati riria mutoi mutioragio no rito ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo igua mugambo uyu hwa-ini wa muthenya wa umuthi umenye Ngai ena bata na kioneki kiria kuhete kia mbere Ngai ena bata nawe na kiroto kiria kwaririe kia mbere na gia gatatu kiria wakararirie nigetha Ngai akuhotanire we nawe uturaga ugianaga na daimono ihinda ni ikinyu utige kugiana na saitani ni tondu maroho macio ni tukumariria na matige gucoka kugia andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno umuthi anga ni twaria muno na uhoro ucio ni uhoro muritu muno no ni ndiretekia Ngai witu ni agututeithia na ni agutwika wega ala nigetha praise God man of God what should I do so that I can be remembering my dreams kiu ni kiuria kiega muno tondu ucio ukoragwo ari roho wa kuiya iroto icio tondu kiroto raririo ni Ngai saitani akoragwo hau ehariirie guthatia kiroto kirehagwo ni araika eri muraika wa Ngai na muraika wa ngoma akoragwo hau akaigua ni weru uria weru akienda guthatia uguo no nginya tukoragwo twi maitho muno maundu macio no tukugia na ihinda na ni tukumarutana Mark Kariuki Bishop my dreams ni kuota nikipaa juu nikiwa na mapawa what could it be ni kurota akiumbuka na mathagu Ngai witu akurathime muno na gwike wega ni tugugia na githomo kiega gia gucokia iroto ici ciothe ni ikwandikwo wega na Ngai agitikiria ndicicokie riera-ini ni ngucicokia Ngai angingania witikire gwathika witikire kuhurira thimu ngucokerie wiwe na wi wiki ni tondu maundu mangi ni mendaga Ngai akagaidi mundu na ti wega kwigutha githuri ta Petro na ti wega kwaga guthikiriria mugambo wa Ngai Petro oigire we ndariaga na ndangenywa na tondu ari mundu wa Ngai Ngai witu no akihotani na njira ino na iri ingi ani waithira amen ukoiga amen Ngai akurathime Anisia Njeru amen amen Lucy Buru Alaya nigethae amen we are not going to die but to live and declare the works of the Lord amen Ngai akurathime muno ala Njeru na gwike maundu mega Lucy Buru mimi huota na watu close na mimi na walikufa maroto iroto icio nicio turaregana nacio maroho macio nimo turenda kuregana namo hwa-ini wa muthenya wa umuthi Mary Melvin Njengo koiga amen Morris Bogo koiga amen Bethi wa Bui ukoiga amen Ngai akurathime muno na gwike maundu mega Morris Bogo ni ngwenda kuigua mugambo wa Ngai na ni ngwathika
ndigukararia mugambo wa Ngai ndugakararia mugambo wa Ngai Morris Mbogo thiini wa ritwa ria Jesu muro wa Ngai ria iguru muno. Mary Melvin Jega Job 33:14 amen. Nau niho twathoma. Kariuki Martin amen. Ngai akurathime. Jimmy James Apostle Ngai akurathime na gwike wega. Isabella Christabel Ngai akurathime. Ngai atuhonokia na tugitira na tuhotanira rucio ni tukaingaingira. Ngai amurathime muno na mwike wega na tondu mukwandikite iroto cienyu na ndirona maundu mothe ni mukwandikite hau na ni tugucoka tucithie through ni tukwandika iria tukwandika nigetha tuhote rucio gukaingaingira uria Ngai agatuteithia na Ngai angigarura ndumiriri ndukanaigwe wina thina na ndukanaigwe wina ruo tondu Ngai niwe uheanaga ndumiriri araga metha oya ri meho na Ngai niwe ui kiria gikubatairie Ngai niwe ui uhoti urenda kuria ki. Petro areherwo gia kuria mbiriirie kuga nie ndiriaga indo cie mugiro nie ndiriaga kindu githahu nie ndiriaga kindu gitari kiamure kiambiriria ngano indo icio igicokio tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni mwagiriru maundu-ini mothe. Ni modeli to bishop ungirota na mundu emereire inamanisa nini kiu ni kiroto very serious na ni undu murito muno ni tukwaria ni modeli to iyo yote tutaongea na ndukaigwe thina kuhura thimu yakwa 0720 443464 kana ya Reverend 0721 237982 ni wega uhure thimu yakwa na ni tukwaraniria muthenya wa rucio kuma githaa gia thainya na ndiretekia Ngai ni mwihokeku huota nikirudi shule icio ni iroto imwe cia iria ni karoto kanini muno na kahuthu muno no ni kiroto kinene muno no Ngai witu ni agututeithia maundu-ini mothe kurota ugicoka thukuru ni uhoro ni kaundu kanini no gikagweta no mutaurire wakio ni mutaurire we iguru muno. Mimi huota tukiongea na my grandmother who died 15 years ago. Ni maroho macio turaria horo wa Mobethi wa Mbui na ndiretekia Ngai witu ni ekuhotana ndugucoka kwaria nake mukanie mwire ni athire okirine ona mutire ngwatanira na gutire kindu kimuohithanitie angikorwo Ngai witu roiga ti Ngai waria ku ni Ngai waria me muoyo ri we wiohithanie na andu aya makuire ni wega kuigwa mugambo wa Ngai na kurumirira na mugambo wa Ngai ni wega na iroto ici ndacoka kurealize tungiambira guthoma iroto cia daimono kando na iroto cia Ngai kando nigetha itige gucanganyika muno no Ngai no egututeithia no tuguthi tutaukitwo tondu yothe ni migambo negeraga matu-ini. Mimi huo nitwehera hau Peter Ding'ori amen. Ngai akurathime muno Mr. Jogona ni my brother Ngai agwike wega na kuhotana ke tuingire mwene wa Facebook page itu Sophia Kafura. I regularly dream with my dad, mom-in-law, who are late. I feel very bad. I will need to talk to you, Bishop. Nitokwaria na Ngai witu ni agwika maundu mega. Jude Njoroge naweza fanya aje nikisahau na ndoto macio ucio no woje na ndugetigire kuria tondu uguo niguo na ndiramenya andu ni mariganagirwo ni iroto na nikio ithuĩ ni twiraga mundu ungirota kiroto ni tuheaga andu advice hindi yo wokira iga ibuku riaku haria wiga kirikaniro giaku mutwe-ini wa uriri iga ibuku ria kwandika iroto hau ugokira wandikite na ukandika date na mathaa na undu ucio ni uteithagia andu aingi muno na aria twanatara uguo ni mateithikite na makarugama wega kiugo-ini kia Ngai ukandika kiroto ihenya nigetha ndukae kuriganirwo. Jude Njoroge naweza fanya aje nikisahau na ndoto. Gladys Mwangi powerful message Ngai akurathi. Haroni Mwangi ino ni araiha wa Bishop ni ndathoma maundu matiganite megie iroto ndotaga rimwe njititwo ngaremwo ni kuhihia but once ndagweta ritwa ria Jesu undu ucio ugathira but happens kama sijaomba nikirara. Ngai akurathime. Ngai kiririkana kuhoya Haroni Mwangi ni kuri andu mahuthiirie uhoro uyu na ni kuri andu monaga uthamaki na njira ya kugiginyana muno na Ngai witu no mwihokeku. Go deeper man of God nitukuingira nituguthie na Ngai witu ni egututeithia na mukihoere undu uyu na inyui ni tondu ndamenya ni muohetwo ni iroto na kuri andu mangirire fo ikuraihu muno to gukorwo tari reke huthire mundu ta Sally Pritchett tondu niwe wiho to ko Sally Pritchett agire na ndege ciake cigana no tondu kioneki giake ni kieiru kiroto giake ni agire gutaukwo ti kuiyo kieiru ni agire gutaukwo akiaga kumenya uguo ni kuga ate na ngiga mundu ngimutaurira kiroto gikimugereria ruo-ini to ria kiagereirie Yusufu ona okorwo Yusufu ni oimerire when it is too late ni njitikagia ari mucerere tondu kumira kwa Yusufu
oimirire agereirio ruo-ini aigeretio korokoro no Ngai no atwaranaga nake na haha niho turaigua ni tondu wa Jesu Kristo Petro akihuthirio horo roho wa Ngai agiuka ihenya agithagathaga Petro no tondu hindi roho wa Ngai ni gucera ceraga nikio Yusufu agereirio ruo-ini rurito uguo Ngai twara tuteithia na twike maundu mega Kesia Karajo koiga amen Judy Jeroge Jane Koikai ukoiga okandina kimenya ndero thiko nie ndigukua ucio ni araga gukua ni ngutura muoyo in Jesus name na nima ndugukua kama ni gutura muoyo gocithagia Ngai Ngai amurathime muno Judy Jeroge Msojoy Sofia Kafura Ngai amurathime muno Kimu wa Marirari Lance Bishop Ngai akurathime muno no geithania Marirari Lucy Ng'ang'a Ngai akurathime Ngai akurathime muno uhoro wa discerning spirit iyo ni ucio ni undu ungi na Ngai witu ni agututeithia riria Ngai aritikiria turutani undu no tukurutana to ni urabatarania muno mahinda-ini maria turi tuned from Kiawaruga Fiji Sak Ngai akurathime Bethi Kimani Ngai akurathime Masira Joseph na Jose ni udete muno ndiramenya niki ndiramenya uri ureciria Jose ni urande muno na ni bati ni wethe gacogoke gakamata na to ni tukiri ndugu undehere haha nyogatha Masira Joseph Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai ya muno muriithi mwega na ndagucokeria ngatho ni tondu wa kunyenda korwo ni thini ikuragio ndingiri muoyo ona korwo ni thu ikuragio ndingiakinyeria mathaa maya no ni thengio Ngai ni kuhotanira ngoro ino ni thengio muriithi mwega ni kuhotanira mwiri uyu ni gwatuka Mwathani na twi mahoya-ini ma hwaini ndagucokeria ngatho ni tondu wa ugitiri waku ndagucokeria ngatho ni tondu wa umenyereri waku Ngai wakwa Mwathani wakwa we wi Ngai ndagucokeria ngatho ni gutuma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na iritu ona ciana nyinyi korwo ni Saitani ukuragio na andu ake andu aya matingire woro-ini ino andu aya matingire haha andu aya matingire thiini wa kigongona giki no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Yusufu na ni tondu wa thakame guitika mutharabai-ini Ngai wa mahotithia ni tondu wa tha ni thengio Ngai ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio muriithi mwega wi mwagiriru na wi muthingu ritwa riaku rirotugira ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we uikarite guoko-ini kuorio kwa hotani we wi Ngai ni ndagutia na ndakwambararia ni kunjihokera kuonana na andu aya hindi ingi ni thengio Mwathani ni tondu wa kuhotanira ni thengio ni kuhotanira athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru riao ndaria tugi wa Ngai iguru riao aria Ngai kigongona kiama matari uthu na kigongona na matari uthu nani na matari uthu na andu aya kirathimo giki nikimakinyirire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru aria matari uhinga wa ngoro na aria matari ruitho na rumena Mwathani
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ, ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ, ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Niwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi, ũgĩtũmana narua naiyũ mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ, mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo, tũkuo tũtũ twĩ magigi twana twĩhumba, no Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩrio ikuo ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ, twanathĩrĩrio ikuo na mĩrimũ Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩrio ũru wa mĩthemba yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyita na moko Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya na TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia, nĩ kĩhumo kĩa polygamous, nĩ kĩhumo kĩa andũ oru, nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio ũgo na ũragũri, no nĩ ngũgũtĩĩa wĩ ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega. Nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgo na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciĩkĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra we Ngai wa igũrũ, rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ, tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na muohore, akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Saitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgo na ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani
na nĩguo Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irie nĩgetha niĩ njoke nyanyũrĩrwo mũgate, no Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩtha tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ wa ũrũthĩrĩirie no gĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru. Icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ oimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo go-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku. Ngagũtĩa Ngai wa igũrũ tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũkio gĩkoima, gakĩohorwo, Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No na ngui ici ngoroku mũno, ici ihũraga ũmaraya, ici irĩngithanagio na waganu, nĩ irĩaga rĩitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Reke tũkĩrĩe rũitĩki tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha. No we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia athikĩrĩirie, akĩmenya ti-itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua Mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no kiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake, erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũũro nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ, tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai
itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ rũitĩkirwo honokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩkirwo kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ Mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, ona tũiganĩra mũgambo ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka, nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani. Ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani. No nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengiũ wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengiũ wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengiũ we waragĩrio ũgathikĩrĩria.
kirindi no kiage gututhikiriria, athuri no mage gututhikiriria, atumia no mage gututhikiriria, ona aria tuciaranĩirwo no mage gututhikiriria, ona aria twetanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gututhikiriria, nowe ona tũrĩehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani, twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we Ngai wa igũrũ, ũhinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio, twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie, wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ cia wambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Higuĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesũ mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratũranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesũ, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania
ona moko maya matari matheru, ona mwiri uyu utari mutheru, ninjui ni ukuhonania, ni gukugia na uira ati ni warahura andu kuma itanda-ini, ni warahura andu kuma mathibitari, ni warahura aria othe marwarite, na ni wamahonia Ngai. Mirimu ya mehia turekere, wonje na wathe turekere, twehererie ni tondu wa utugi na utungata waku, ritwa riaku rirotugira. Ndanengera na mawira ma atumia aya na athuri na anake na airitu, Jehova muriithi mwega, angi no kunyaririka maranyaririka matari na mawira. Ndarathira andu aya mawira mamacarie na mamethe na magie na mawira mena kiguni. Aria nao mari mawira-ini ndaria kirathimo iguru ria mawira mao Mwathani. Ni thengio Ngai ni tondu waya ohete wira, ni thengio muriithi mwega ni tondu waya matari mawira, niwio mariithagia, niwio mamenyagirira, niwio matungataga. Uprovidaga tondu wi Ngai, nduprovidaga tondu andu me mawira-ini ona kana me mabiacara-ini. Uprovidaga ni tondu witagwo Ngai. Ona aria matari wira no mariaga na makanyua, no marihaga nyumba, ciana no ithomaga. Ti-theru we wi Ngai. Tuiguirire tha Jesu kigongona githeru, tuiguirire tha muriithi mwega. Ni wega Ngai kigongona kiama, ni wega Jesu kigongona kia iguru kiria kirainamirirwo ni athuri aria 24 na ciũmbe-inĩ iria i muoyo maroiga guthera niwe. Johana aratumũra kanua aroiga ti-theru we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia. Athuri aria 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wĩ ũgocagwo, we wambararagio, wĩ ũtĩagwo, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa wĩ ũroiga. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa 7 hamwe na araika ake makĩmĩtoria, na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotugĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao, na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ Saitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra.
we Ngai wagĩrĩire magongona mothe marutetwo makoharagania wĩra ũyũ mĩario yothe ĩrĩera-inĩ mĩcemanio ngĩcemanio nĩndĩmagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona reke igũrũ rĩkaria reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki Jesu mũthamaki mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrĩithi mwega mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩtwakwĩnyihĩria mũno nĩtwakũgoca mũno tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ we ũgarũraga ngoro cia ciana citũ garũra meciria ma ciana citũ ikwĩhoka na igũtĩe rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya majebithe itũ maririkane ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane ciana citũ cia kĩroho ciririkane rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ũhotani nĩ waku thayũ nĩ waku magongona mogo na ũragũri marutĩtwo nginya nogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wewe Ngai ũtahotagwo we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũtacenjagia we Ngai ti-itherũ we Ngai mũthemba mwega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani riri nĩ waku ũhotani nĩ waku ngumo na ũgooci igũcokerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamwana mikana ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona.
nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesu gatatũ nayo ngũkũ ĩgĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani